kuri muthenya ani tiremba ibo moko makiregera andora akinjira ni ikagure ni ndakuhe rutha akire wahire rutha ati na akinjira atiriri ati na wakinya kanitha-ini ri ati ugakinya goguo rita rimwe ria keri ona maita meri ukahitukagira mbere yakwa nigetha riri kaiguaga mwiri wakwa wekatu ati augirete mbere yake ndakagura itarathi ndanyita nona ubarauga ati ndiwae tuka mbere ya pasta muri arenda mone arenda we one ariwe niyo ndikini utanjirire ati ukaga kumuonia Rĩu ndĩkaga wendi wake ni fact kuri akaboti rĩu nĩ kwani ongei nitoke akinjira atiriri arikwenda kurega kuo andumithirie gasambi ujo wito sindiongea ukweli rĩu akinya hau rĩ tugacokera ukagwika atia naranjĩra atĩrĩrĩ Kenya kwanza nyambe wayora mje gwakwa thacira thainyanya ndamuria atiriri matikana na niĩ ng'are no igua wachana na mũmero yangu ndamuria atiriri rĩu mama kanitha rĩ ekuga uma ndarenda nyote na wenda nyota rĩu we mũhunjia rĩ ona tio ba kuhenagia atumia na nĩtũgũkwanĩka nĩ ũtiga ngiri kana twanĩke ũhoro ũyũ iyo kanisa tunangusha leo Ajigete kugura nĩ kĩo ndimwĩraga atĩ mũndũ nĩ ũrekererwo kĩndũ ũtigũre ranji ĩno nĩ ũmũthĩ no macio nĩ makanitha macio kwenda mũingĩ na ndũgatiga gũka gũtũhumbua ngomana citũ no ngorora gabiga 8 ĩno ti biga 8 nĩ kũrĩ biga 8 ĩno nĩ biga 12 tũrekera miguta ici twĩkĩre nguo tuone kũhutia nguo tocia mwathani maũndũ mangĩ nĩ ma atĩrĩrĩ mũndũ ithe tumĩte atĩ tũgathiĩ heaven tangatha nyota yakwa na wendo ndotokaga ndeto wendo weri weka pesa tukule no tuende kĩrĩa hapana no tureta kũmũhunjia weka ũguo ndajekerera kĩihũrio nĩ ndirenda ithatũ niĩkeke nyau na niĩkea mũndũ akari tu ũngĩtera kanitha kau ũngĩka atĩa mũndũ nĩ eriraga kĩrĩa kĩratũma ũngĩthĩũkia arĩ mũthenya ndatĩrĩte na kĩahunjĩki niĩ mũmero nĩ wanini nĩ tũthiĩ ndaigua ũru nderia Ongea ici ng'ondu keria gũcokia nyũmba kwenye ng'ondu rĩngĩ mimi ni mwanamke unasikia mũtigĩteithĩka tondũ thiĩ mũkarĩe kĩrĩa tũthĩkĩre ona ndakũgũra kĩrendeti tamenyenda karibari ũgoka rĩngĩ ndikanyota rĩngĩ ndikanyota ona rũcio ũtapĩte iyo na watu wa YouTube. Wewe nawapenda sana. Sincerely, unaona venye hiyo kazi inakuanga gumu. Ati unaongea mwisho horo ati usoke uge atenga kagure ndagucagia raini wewe. Lakini nawapenda. Haya. We kama on. Tutiga goguo. We idio nini? Tutwekere. Yo pastor hiyo hiki haya. Haya.